Gũkũ nĩ mwena wa Kamũirũ Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na andũ maumĩte ngongo na ngongo kuona mwana wa mũciĩ ũyũ ũrĩa worire gwa kahinda ka mĩaka 27 mĩthiru. Hana Wangari atwĩrĩte aumire gũkũ kwa mamawe mwaka wa 1994 arĩ kairĩtu ka mĩaka 15 na agĩthiĩ akĩandĩkwo wĩra wa nyũmba mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mĩaka ĩno yothe Wangari ndarĩ ahũndũka na mũciĩ na atũraga acaragio, na rĩu nĩ mũtumia wa mĩaka 42 na nyina wa ciana 5. Ndaruta wĩra kũu ngĩkĩona mũthuri na tũkĩgĩa ciana na tũgĩikarania. Rĩu nĩ twaikarire nĩ ũndũ wa mathĩna ma kũrera ciana na gũtirĩ wĩra. Rĩngĩ rĩu ngĩona nĩ ndĩrahĩngĩcika nĩ ũndũ wa tigiti wa gũka na gũkũ, no rĩu rĩ ndĩrecokanĩrĩria, ndĩraiga ngoro njũke gũkũ nyone andũ aitũ. Aciari ake nĩo Susan Nyambura na Joseph Mwangi kuma mwena wa Gaturi matihithĩte maithori mao ma gĩkeno thutha wa kuona mũirĩtu wao ũrĩa matwĩrĩte moĩ nĩ akuire mwaka wa 2006 na agĩthikwo itũũra-inĩ rĩa Mũcarage-inĩ mwena wa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndanero nĩ akuire na tũgathiĩ nginya mathiko na mũndũ agĩthikwo na tũtioĩ arĩ wao. Ona ndimenyaga nĩ atĩa gwathire, no twathire gũkora mũndũ mathari mũrwaru mũno ahinyĩkĩrĩire mũno. Nona ndahotaga kwaria ũcio, ndahotaga kwaria na hanini. Tũtiakĩrio nĩ Wangari, ndiona ithuĩ ona tũtiahanĩte ta andũ mahumbĩtwo maitho na tũtiamenyaga nĩ atĩa kana atĩa. Ndĩrakinya Murangá taũni ndĩroya tukutuku ĩrandehe nginya haha, ndinora ndagĩũka nĩ ndĩragĩkinyire gũkũ na ndĩrakora my aunty, ndĩrakĩmũria kana nĩ gũkũ arakĩnjĩra nĩkuo na ndĩragĩkena nao maragĩtuĩka gũkena. Rĩu ndarora rĩ aranjĩra aca atĩ amwĩra nĩ Wangari, no rĩu rĩ atĩ arona tarĩ ghost atĩ amumĩrĩra. Rĩu niĩ ndĩrathire rĩ ndĩrarora ndĩrona nĩ Wangari, ndĩrathire rĩu ndĩmũhembeirie ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũno tamenya. Ndaigua ndakena mũno na ndacokwo nĩ thayũ tondũ ndĩratũra ndĩ mũrwaru, rĩu nĩ ndahona. Rĩu andũ a itũũra no kũgoca hamwe na kũrĩanĩra igongona-inĩ rĩa kũnyita ũgeni mwana worĩte, na metĩkĩtie atĩ ũkũngũĩri wao ũrehete mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo magĩcaria endwa ao. Niĩ no njĩrire Ngai nĩ wega tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene marĩa matangĩhota gwĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ. Niĩ nĩ hotetwo nĩ rwendo rũu rwa Ngai tondũ ma nĩ atũcokeria Wangari. Nĩ tondũ mũirĩtu ũyũ reke tuge nĩ athire ihinda inene, no mĩbango ya Ngai gũtirĩ mũndũ mĩbanga na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mĩũĩ tiga Ngai we wiki. Ke njuge nĩ tũkenete ta andũ a itũũra, tũrĩ aciari, kũrĩ na matata na kũrĩ na macũwe ona sister na brother, tũkenete na tũgacokia ngatho. Andũ arĩa morĩte ingĩmera nao magĩe na ũhoro wa gũcoka mũciĩ, macoke kũrĩ andũ ao. Thutha wa kũra kwa mĩaka 27 rĩu Hana Wangari nĩ arĩkĩtie gũcoka na mũciĩ, na rĩu andũ a nyũmba yake hamwe na andũ a itũũra nĩ iruga inene maraharĩrĩria ĩta njĩra ya kũrĩanĩra nĩguo mamũnyite ũgeni. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamũirũ Kĩharũ kaunti ya Murangá, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.